Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga kĩharo-inĩ kĩa Moro, magana ma aikari makĩyumĩria nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigitani ũtarĩ na marĩhi ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ kanitha wa SDA ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Moro Kuria Kimani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũhecimiwa witũ wa Moro Kuria wa Kimani nĩ kũrehe medical camp thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna andũ aingĩ mũno makoretwo mena thĩna wa mũrimũ, na no twĩhoe mũmbunge witũ manyitanĩire na arĩa manyitanĩra nao mekage ũndũ ũyũ kaingĩ kaingĩ nĩgetha tũhote kũrigitwo. Na shukrani sana kwa sababu tukipimwa tunapewa madawa na tumeona wengi wameenda na madawa. Nafikiri Mungu atawasaidia. Abel Moranga, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩire ũrigiti ũyũ, augĩte matuire itua rĩa kũheana motungata maya kuona andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia ũrigiti. Gundua ya kwamba kuna watu wagonjwa ambao mahali tunaenda kuhubiri, wakati tulienda tunapata kuna watu wagonjwa huko, ndio tukaanza kuungana kamoja kikundi, tukaanza kuchanga pesa ili tutafute madawa mahali tunaenda, ndio tunapata watu wale ni wagonjwa, tunawahubiria, ndio tunafanya nini, ndio tunawahubiria wakati tumewatibu. Marigitari arĩa maratabanagia mĩhang'o ya kũrigita aikari makĩũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũthũrimagwo mĩrimũ mwanya mwanya mahinda kwa mahinda. Kile ambacho ningesihi watu wa Molo ni kwamba waweze kutembea katika mahospitali. Si lazima uwe mgonjwa. Ukiomba kuangaliwa pressure, utaangaliwa free of charge, hautalipishwa chochote, na tutakujulisha kama uko na pressure ama una, na tutakuelekeza kwa njia ambayo inayofaa. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, arĩa marathũrimirwo na kuonekana na mĩrimũ ngũrani nĩ mararigitirwo na kũheo ndawa, gũkũ angĩ magĩtarwo gwetha ũrigiti makĩria. Magana ma aikari nĩo mekwĩyumĩrĩtie nĩguo gũkorwo magĩthimwo mĩrimũ ngũrani, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũkorwo ũkĩyumĩragia mahinda kwa mahinda nĩguo gũkorwo magĩthimwo mĩrimũ ĩtanehĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.